JJ 254 Gatundo's finest. I'm telling you. Ariki anarudwa Mũndũ gwĩtwo karaoke. Na gikundi kia Mwanzo Boys. Oh yes. Gitagwo tea mũciari. Brother. Rwari rwa hende itu. Tũrĩgwa kaigua ta rĩmbo irareigwa. Yes. Tondũ gũkĩrĩ andũ. Ũkarigwa te mũndũ angĩkorwo athoire mũciari wake atĩa. Angĩagũtĩa mũciari wake, angĩkararia mũciari atĩa. Mekuo rĩu. You even don't know what's happening. Yes. No gwĩciria ndakwĩrĩga kwĩra atĩrĩrĩ. Ũngĩakwarĩria andũ aku rĩ, ĩwarĩrie mwana waku kuma arĩ o mũnini. Thĩno ĩna so many other voices. Oh yes. Angĩthikĩrĩria. Na nĩcio mũrutaga barabara-inĩ. Nĩcio mũrutaga njĩra-inĩ by the way. Nĩcio imweheragia reri-inĩ. Rĩu koguo rĩ no nginya wĩke ũrĩa wothe we wathĩtwo nĩ Ngai. Tondũ Ngai akũhete kĩndũ gĩtagwo wĩigĩrĩrĩki nĩguo twĩtaga responsibility rĩrĩa akũhe mwana ũcio. Onokorwo rĩngĩ ciana ingĩ nĩ igĩũkaga na rĩngĩ igakorwo ti kĩrathimo rĩ. Tondũ ti ciothe ciũkaga ciĩ kĩrathimo. Kũringana na Ngai ciũkaga ciĩ kĩrathimo. No kũringana na andũ athĩ rĩ. Nĩ ikoragwo rĩngĩ ti kĩrathimo by the na kana kauka karehe thĩna mũno. He mĩaka nyina Ngai angĩohanda ũkoragwo na gũkũ ta wagũrũkire. Ngothete 50 kĩndũ. Ũkarigagwo kana ũkamba kuga by the ona tigaku. Yes. Ona ngĩagwĩra ndaramenya kana narĩo. Ũkaiguaga na ndarĩ na cuguri by the way. Nĩguo. Tondũ rĩu he mĩaka nginyaga atumia makaumia nda arũme. Ndiũĩ kana nĩ ũguo. Njĩra kana nĩ ũguo. Mĩaka nginyaga by the way. Especially haha mũtumia akinya mĩaka 40 gũthiĩ ũguo rĩ. Nĩ ũkoraga mũtumia ũcio by the way na gatawe. Nĩguo. Na gastomach kega. Tondũ rĩu no menya maũndũ ma gũkorwo atĩ mafurati time rĩu ũcio ndũkoragwo arĩ party ya mũtũrĩre wake rĩu. Rĩu nĩ eherete ũhoro wa gwĩciragia ũguo. Biũ by the way. Rĩu nĩ gwetha mbia na kwenda maica mega. Na tondũ mwĩrĩ wake nĩ ũhoreire ndũrĩ na maũndũ maingĩ rĩ. Ndathagathagio nĩ nyamũ ici cietagwo hormones na nyamũ iria ingĩ rĩ. Akohanda na ndamenye. Yes. Akamenya athiĩ thibitarĩ akiuga nĩ araigua ngaruo ndeno ya kĩanda. Ndagĩtarĩ akamwĩra ũkĩrĩ na kana we. You are 5 months pregnant. Ona ti 5 nĩguo athiĩ kũgĩa. Athiĩ guohoka. Akũhũrĩra. Wangari. Oi. Wĩ ha? Ndamba kumaga ngo ũguo ĩ. Ta koguo ko wĩna ngari toka Ngai tondũ rĩu rĩ. Ndiamba kuma njoke no twĩna rĩgĩtarĩ haha. Ũka tu. Kenjuke. Ni. Othi wakora ndagĩtarĩ. Na kĩrĩa? Na macicio marĩa maona kanyamũ karĩa macuragia haha. Ketagwo stethoscope. Yes. Akwĩra habari yako? Mzuri sana. We ndiye unaitwa? Mimi ndiye naitwa Baba Wangari. Oh, so niwe mko na Mama Wangari? She's my wife. Okay. Yes. Do you know that she's pregnant? And she's almost giving birth. What? Why daktari? Hawezi kuongea kirathimo. Daktari, wacha niulize, umepima vizuri ama ni unajua siku hizi kuna hapa ni ako iko ya nyamũ na mahingo ragaitagwo ngandũ. Yes. Akakuonagia haraka kwĩra atĩrĩrĩ si unaona ile. Yes. Ile inagonga pale ni heartbeat. Na inaonekana mtoto amepinduka ako kwa njia sasa. So kwa hivyo ni ako how many months pregnant? Tunafikiria saa hii in fact venye nimempima ako na ile riba ya bari. Inakaribia sasa kuwa ile karibu ile riba. Wewe wacha nikuulize mama, umekaa hiyo miezi yote kama hujajua uko na mimba? Anatoka wako yaje. Wewe unaona hata ndani na le. Eko yani yako ndio aturagura gorari. Wewe unagura atiri. Wewe kwa waibara. Ni ndathoma ũguo kaigua mũndũ by the way aratwarirwo thibitarĩ. Ona ndaroĩ we. Tondũ hatirĩ andũ magianaga. Yes. Na ndaroĩ ona ndaigua waikia we. Waikarĩire maica marĩa mega. We ona mwana wake ũrĩa mũnini nĩ mũnene. Akĩrĩ mũgima. Last born yake nĩ mũgima. Rĩu ũkambĩrĩria kũrigwo atĩrĩrĩ tondũ nginya wĩ wa kanitha. Na no ũrona mũtumia waku ndakũigua atĩrĩrĩ. Rĩ no Ngai Roho Mũtheru. Ũgĩiga gĩkĩ ti kĩrathimo. Wĩyaragĩria wĩka wĩ mũgũnda. Tondũ nĩ ũkĩhurũkĩte nĩ worerete rĩu nginya wĩra-inĩ nĩ wahinwo nĩ ũiganĩire rĩ. Ĩno thĩ maũndũ. Reke gaiciarwo tũrere. Maũndũ by the way na njĩrĩte kũigua India kwĩ mũtumia mĩaka 64 waciarire. Kagĩa kana. 64 years. Yes. Ugo thino no ego surprise. By anything. Yes. Ona atwikite ona ni amenya we. Amenye. He miaka ngimenya oke agwire na riu ri ndai gwa itha Ngai. Hai. Tiamenya no ne ngugithie thibitari.
Thiĩ thibitarĩ ũrorwo nĩ ũkũnjĩra ũrĩa wa ndagĩtarĩ agũkwĩra. Andũ acio meciragia nĩ kũrwara. Tondũ rĩu nĩakĩrĩkanĩrie na maũndũ maya makũgĩa ciana na gũciara nĩarĩkanie. Ndagĩtarĩ agathiĩ akamwĩra atĩrĩ amũthima wega amũthima ũrĩa araigua. Akamũria, and when was your last? Ndagĩtarĩ we atĩ what? When was your last periods? Periods? Yes. What are you asking me? I'm 49 years. I'm 49 years. What are you asking me? No, I was asking umekuwa ukisikia aje? Ndagĩtarĩ agathana akandĩka hau ndĩrona kĩrĩa kĩrandĩkwo. Ndagĩtarĩ akandĩka urine test, akandĩka PT. Ndĩrona kĩrĩa kĩandĩkwo. Akora thiũre kĩoro. Thiũ thimwo gũkũneana kana kũu kwĩ nasi acia gũthiĩ akũnengera. Acoka gatũma wenda ũkwĩrwo maumĩrĩra magũikio kambiuta-inĩ ka ndagĩtarĩ. Ũkaigua ndagĩtarĩ coka kwa ndagĩtarĩ. Ũkaigua ndagĩtarĩ aima hau nja. Rosemary. Yes. Rosemary Kamau. Yes. Rosemary Kamau. Oka. Kaingĩra. Kona acokia mĩwani ũguo. Akaigĩra stethoscope we. No kwandĩka arandĩka agĩkũroraga. Acoka ngora ũkome gatanda-inĩ ke hau. Rĩu akoya nyamũ ĩtagwo US. Yes. Ultrasound. Karirikana ũrĩa wekagwo. Na wacothio ũkona namba ithĩ akanyamũ karahũrahũra ũguo. Ara TV-inĩ hau. TV-inĩ. Ũkoraga ũkarigwo atĩrĩ. Anjĩka kũguo thĩ arathimana niĩ njũkire ngiuga nĩ mũtwe ũrandĩa. Na rĩu ndayokanĩria hana mũtwe. Na mũtumia nĩ mũgĩ arangĩmenya. Wena nĩ kũmaka. Akoria, is it what I'm seeing? You're surprised? Very surprised. You shouldn't be surprised. No, my last one is 17 years old. Yes, this is good news. I want to break the good news. What good news? What am I going to tell Baba Kimani? You are pregnant. I'll give you the good news that you are pregnant. And it's not just being pregnant. No. It looks like you are 7 months pregnant. Oh my God. 7 months pregnant. Oh my. Akabia korira. Yes. What a blessing. Aza. What is this? What are the rest of my ladies? What are the rest of the days going to say about me? Yes. Will I be able to go to church this Saturday? No, I cannot. What will I tell my pastor? Akoya thimu. Arĩkia gũcomoka hau. Ndakĩmani. Oi. We mũciĩ. Ndakorwo ndauma hanini. Coka nyũmba. Ndagĩcoka nyũmba nĩkĩ gweka nyũmba? Nĩ gũka njũkĩte nyuma kwĩ ndagĩtarĩ njũke ngũhe riboti ciake. Nĩkĩ werwo kwĩna thĩna? Ngĩkwĩra TV-inĩ, ngĩkwĩra radio-inĩ, thimũ-inĩ. We nĩ ũkĩngora. Gũkiraga gũkaigua mũthuri mũgũnda anyitĩte banga ũguo. Kũu ngĩthiĩ atĩ ũguo. Thimũ-inĩ wika. Mũthuri ena mĩaka 55 nake mũtumia mĩaka 49 nĩagĩa kana na mathiuaga nĩ kĩrathimo. Ona ndangĩthi kũmera nĩ kĩrathimo. No ũthiĩ ũkamere ega nĩ mũrarathimirwo na kana. Mũthuri ũcio agũgũkorora ũguo kamũgwĩtirwo nawe rĩrĩa ũrona nĩtũkaga nĩtũkaga kĩngabura nĩtũkaga baithe andũ no makwĩre andũ no makwĩre ũhoro ĩni ona hakĩrĩ kamwe gokire gacamine nĩ ũguo mũcetho no rĩu ndĩraigua ke high school karĩkirie mwathi kũbangĩte ũndũ wa mũthemba ta ũcio nyamũra ciana mwarĩkirie kĩ maũndũ manyu na wĩra ũgĩka atĩa ũkĩhingwo na mũkĩrĩhwo ũkĩhinga nduka na mũkĩrĩhwo ũkĩrĩte ũguo tũgagĩkorwo tũkĩritahĩte kuma ũthiĩ ngarore gacerere ngoni gwake tũnyihie hwaĩ gĩkĩra gĩaku kĩnini rĩ nĩ kĩreka form 4 kĩreka form 4 ũhũrĩre mũthuri kwerwo atĩa thĩna kaũru ũkĩrĩ oho
ndĩhorereire njuga atĩ matukũ mana makana maikarire matiragĩthiĩ ona kabanga rĩrĩa twagĩtũraga mawĩra-inĩ tondũ mũndũ nĩangĩrakĩona gwa gũthiĩ agwa niĩ ndĩ hao iro nĩ ndĩ ha irigũ-inĩ ona hĩndĩ ndakorwo ndoraga mbũmbũ ĩho yuma nene mũno matũ ndũrĩ na ng'ano takĩrĩ ng'ano yakwĩona ndakorwo ndoraga mbũmbũ ndakorwo ndoraga mbũmbũ nene mũno haha ngũragia atĩrĩrĩ no hote gũka ũkĩngoreo haha tondũ ndĩna kaũndũ ngwendaga twario kanini no njuke reke ndore kamũtaka kana gakorwo gekũnginyia ũka gatigĩre gacabe no nĩ njuga tigĩ kĩa kũnginyia hau haku we ũka ndĩ haha ndĩrathiĩ kĩnya ndeka ta mathaa merĩ mathaa merĩ ũkarandi ngakwĩra atĩrĩ mũthuri na kĩũndũ kĩnyitĩte gũkũ na kĩnguĩte ta mbathi na ndĩraigua ta nginyithĩtie magũrũ thĩ ningĩ ningĩ mũthuri mĩrigo twamĩambĩrĩria rĩrĩa twatũra makũrĩa mawĩra-inĩ kaĩ okire kũhurũka ningĩ ũgĩũka gũkorana mĩrigo ĩngĩ tikĩ tondũ rĩu mwanake ũrĩa wakwa mũnini wĩtagwo Ndani-rĩ nĩ ũkĩrĩkia arakĩrĩkia form 4 nĩ njĩrĩga gũcemania nake na ona nĩwe wamenyire nĩguo na gĩkĩnjĩra nĩ hingo arakĩrĩkia form 4 gũgĩkia ararĩkia form 4 rĩu ũhoro ũrĩa ũngĩ ũcokete kũngora-rĩ na ndirĩ mũndũ ũngĩ ona ngĩrĩte-rĩ hĩtao niĩ ndakiuga ndĩkirĩre o haha rĩu nĩ kũigua atĩrĩrĩ nyina wa Mbũrũ-rĩ mũtumia ũcio ũrona nĩ mũkũrũ gwe mũkũrũ-rĩ ndake hena kana kangĩ ona tũkĩrĩkania ndũrĩ andũ kumonyirĩte mwana nĩ kĩrathimo tũtingĩarĩria ndeto cia mwana ũcio maita ndagĩka igĩrĩ ithatũ ngũkwĩra macio nĩ maritũha ũcio ndwakĩritũha ũcio nĩ waritũhĩrwo no korwo nĩ niĩ ndingĩmenya ũrĩa ingĩka no tondũ we ũkĩrĩ mũthuri-rĩ mũndũ amũragia atĩ wĩna ma nĩ athimĩtwo arĩ kwa rĩgĩtarĩ na aranjĩta nginya tũraria na rĩgĩtarĩ hau na kaĩ mũthuri ũyũ tũragia hinya ũcio na niĩ nditũirie rĩu-rĩ F52 mũtumia botelaini F52 mũtumia F52 nĩguo akua ĩgathiaga ũguo maũndũ ma Ngai it happens rĩu no ngwenda ũkwendia atĩrĩrĩ tituothe guoka twĩragwo atĩrĩrĩ atĩ nĩ baraka mũcokaga rĩu kwa understand rĩu mweka atĩa mwaikara mwa accept ũndũ ũcio and when you have accepted okay fine you've said that let's move on na ona mũtumia ũcio nĩ oragĩra atumia arĩa angĩ tondũ rĩu no mea nĩ ciũria nĩ amehagĩrĩra ciũria okorwo nĩ itatĩ-inĩ kana kanitha-inĩ grupu cia kanitha-inĩ-rĩ tondũ ona atumia wenyewe ndũĩ matiĩtĩkagia nĩ mũthuri ũcio atumia wenyewe aratake akeni Kamau hau ũrĩa ũĩ ithe wa Mbũrũ-rĩ nĩona tena mayũ macio ma mũthemba ũcio akĩrĩ na mayũ aruta mayũ kũ mũndũ thiaga einamĩte ũũ ta wĩũrie hau nguona nyina wa Mbũrũ tarĩ athakire kandi ĩrĩa atũraga ahithĩte nĩ rĩa amĩigirie metha-inĩ wambaga kũra yes we have seen it ũkamba ũkere andũ acio arĩa mũtũraga mũceraga nao rĩu we wĩ mũthuri rĩu nĩwe ũtigagwo ũkĩyarĩria oraga mbũmbũ ũyũ ũkahũrĩra mũndũ ona nĩ mbũmbũ ya ndarĩkia kũraga ngũragia atĩrĩrĩ wĩ hahihi igua atĩrĩ kĩrĩa kĩrathumbũra gũkũ-rĩ ndũkĩrĩ oho ndĩhoyaga atĩrĩrĩ nĩ macagũranire kaĩ ũtũraga kũ mũndũ ũyũ niĩ ndũraga gũkũ mũgũnda ona irigũ rĩ haha rĩakwa by the way rĩ nĩo ngũragia no korwo na gĩtugĩ ya gũtira ũraria matũũ rĩu rũgano ũranyitithania ũkarĩkia waima kwa mbũmbũ ũgoteng'erete nginya gwa gĩthurano na gĩathuranĩtwo anga mwaka ũrĩkũ ũgoka ũthiĩte ũguo gwa gĩtugĩ tondũ maũndũ rĩu nĩ makũhĩngĩcanĩra onayo ũrĩa hena kaũndũ we ona watuagwo ũrĩa wiki ũguo wenyitĩrĩra kamũkonjo gau kana ikara handũ thĩ wenyitĩrĩra karũhiũ ũguo gaciarwo gacoka kaneneha gagĩkũra mũgĩaga ndũgũ mũno ndwĩ ndanatuona kwendwo nĩ twana tũndũ tũngĩ mũgĩaga ndũgũ nako no nako orangĩrĩria rĩ
ukaiguaga atiriri ka sister yake uria mũkũrũ ri ito sister yake ndia kihikite maciaranĩirwo na gagatatu gaka yes na tũtũ tũramwĩta mama tũtũ tatũ tũreta gaka arekareketie form 4 tũreta gaka mama arĩa magageta mama rĩ nĩ marĩkĩtie form 4 gatikinyĩtie mwaka mũndona nĩko geka mama yes geka nĩko na he ũndũ gacoka ningĩ gagacenjia ũkaigua getwo baba mũnini okau athĩga wa mũnini na mũirĩtu waku wa mbere nĩ kũhika arahika karĩ kũhika akĩhikĩte akĩrĩ na ciana akĩrĩ cio irageta anko irageta anko gacokaga kũndũ kũrĩa ũngĩkora na twana tũtũ tũgĩkirũkĩre o kuoya hata tũmakĩrĩ ona tuo rĩ ũkoraga kendetwo nĩ twana tũtũ tũngĩkariĩra gũkũriĩrwo nĩ mwana wa rwendo ũcio gakoraga wega mũno kau no rĩu nĩwamenya rĩu ũrĩa gwaikarire rĩu ta rĩu gũkũ mĩciĩ ĩno tũikaraga rĩ mũgũtigwo nako na mũirĩtu wa wĩra hau anjendani nĩ ũkamarĩũka makarigwo atĩrĩrĩ ĩkagũka gũkira kamũndũ magĩcia nĩ ka mũirĩtu wa wĩra magĩcoka kũmenya ciana ciako nĩ kabrasĩrĩ yes kabrasĩrĩ no menya ciana ciako ciana cia Jendani iregetaga baba mũnini okorwo nĩ iĩ meona yule kale kafana kadogo mmekaona tucokaga kwendwo rĩu tweka atĩa twaneneha kaneneha nĩguo kendagwo ũrĩa mũthuri ũrĩa cũkũ ya mweherera na mũthuri ũrĩa aumwo ehero nĩ kĩũndũ kĩu kĩa muma rĩ tondũ o mũndũ akorwo na brand ya kũgĩa ciana na kũrĩkia rĩu arekenera gũkũ agĩciragia maũndũ macio nĩekire atĩa nĩarĩkirie ũgacoka rĩu ũkaringwo ni butwa unagongwa na butwa atwĩra ĩno nĩkĩ ũraigua tarĩ kĩ gĩkĩ tondũ